Helen Muthoni ni agithio toro ni a Kenya aria mamunegenia na njira nene muno ni undu wa video ino yake yakorwo igi-trend. Video ino ya Helen Muthoni ironania akihura thimu yake na nguo ya Stella ni yakorwo igi-trend na njira nene muno, na ni ukuona uria a Kenya makorwo makimugutukira. So far ni undu wa video iyo gutherema, Stella ni akorwo akionio wendo munene muno makiria on her Facebook page kuria auma na followers 6,000, na by the time video ino igukinyagira a Kenya na gukorwo igi-trend, namba yake ya followers ni yakorwo ikiambatira muno nginyagia makiria ma followers 11,000. Helen Muthoni thengia wa gukirirwo muno ndakoretwo akiaria, no nionekana gukiuga ati ni kuhiu muno na mbica ino akorwo agiiturura nenda-ini ciake cia ukinyaniria. Andu magukoretwo makimunegenia makimuria niki giki kiratumira age muhiki uyu gitio. Joy wa Macharia uria urari among timu eno ya Inoro iria marari hamwe na Helen Muthoni ni akorwo agitetera Helen, akiuga ati onake ni akuonaga nguo iyo Helen agwikirite ndingihotire kuhura gicicio gia thimu. Akorwo agitetera Helen na kuga riri onake ari na co-host wake Jomo wa Nyathira ahuraga yake maita ta 50, na akorwo akira andu mahorere na matige gutinda makiruta Helen mahitia. No kaundu kanini muno kuona rimwe mundu ni ariganagirwo ni ngacifu, no kera mwenzako areke mwike kaundu ta kau niguo mbica iria murahurwo ciume cikiri sawa. Ndio mawoni maku ni mariku hari ndeto ici wokiri timu ino irake judge Helen na kuga ndaneka wega, kana nawe ni uriganagirwo ni ngacifu no kera mwenzako rebu tuhure gicicio giki gia thimu na nguo yaku niguo gabica kaume tukiriero. Tucamanie down the comment section nigwenda kuigua mawoni maku, no ka make sure hindi ciothe ni ura turn on notification yaku niguo gakorwo ri wa mbere gukinyirwo ni video citu.